Ndĩra ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ, na rĩu ndatũingĩrĩre ndeereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ, ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya kerĩ, ĩkoragwo ĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na ũmũthĩ wanaigua ruo, ũkaigua andũ nĩ maraigua ruo mũno, andũ makaiga nĩ maraigua ruo, ũkaigua ruo rũu, wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũkerwo rũu ti ruo rwa ndawa, nĩ ruo rũrabatara gũcocorwo na kũmoywo na kũgucangio kidogo, na maũndũ maya mothe mekagwo nĩ mũndũ wĩtagwo na Gĩthũngũ physiotherapist. Na thĩinĩ wa studio mũthenya ũmũthĩ twĩna physiotherapist ũgwĩtwo Charity Mwangi. Gũgĩkorwo na kĩũria o kana ona ũndũ wothe ona we nĩ hihi ũndũ ũrabatara physiotherapist, nĩ egũtwĩra nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo makĩrora na hihi makoragwo magĩthondeka mũndũ na njĩra ĩhana atĩa. Ũgĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, 22488. Ũngĩthiĩ Facebook na YouTube, twĩ live harĩa ha Inoro TV, ona kuo no tũkũrio tũrũmĩrĩre na njĩra ĩyo ya mitandao. Nyambe nyite ũgeni Charity. Charity, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ũrĩ okuo? Ndĩ okuo na Mwathani. Mwaka ũyũ nĩ ũkĩte haha rũcinĩ? Ah, ngwĩciria ndiũkĩte mwaka ũyũ. Na nĩ gũthira ũrathira. Nĩ wĩhia wakwa. Karibu sana. Nĩ mahinda ma Mwathani. Nĩguo. Karibu sana. Thank you so much. Na nĩ nyonaga rĩu nĩ wahotire kũnyitania ũhoro wa ũtungata wa Ngai na ũhoro wa ũtungata wa andũ kũgerera physiotherapy. Ĩĩ. Rĩu ndĩrona nĩ wĩna njĩra igĩrĩ, koguo wĩna motungata merĩ, ũreka matungatĩra andũ kĩroho na ũkamatungatĩra kĩmwĩrĩ. Ĩĩ, nĩguo. Karibu sana. Asante. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũrĩa, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ harĩa Fortis, eh? Yes. Nĩ mathĩna marĩkũ andũ macokete gũka namo makĩria megiĩ ũhoro wa mahĩndĩ na marũngo? Nĩ marĩkũ wonete mũno ĩ ũkona gaka nĩ ta kamũtugo karongerereka? Ĩĩ, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ah, na nyambe ngũgeithĩke na ngeithie ona mwĩroreri witũ, na ona njũkĩrie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka rũcinĩ rũrũ. Ah, ũguo auga, ngoragwo harĩa Fortis na kiriniki itũ tũkoragwo tũkĩndira na mahĩndĩ purely, tondũ tũkĩaria ũhoro wa physiotherapy, ndaigua nĩ wa introduce wega mũno. Physiotherapy ĩkoragwo ĩkĩ ĩndiraga na maũndũ mothe ma mwĩrĩ, andũ arĩa mena thĩna wa ngoro, mahĩndĩ na kĩ na kĩ, no o ta ũrĩa mandagĩtarĩ makoragwo na specialization, ũgakora ndagĩtarĩ ũyũ nĩ wa mahĩndĩ, ũyũ ũngĩ nĩ wa maitho, ũyũ ũngĩ nĩ wa kĩ, ona physiotherapy noguo ĩkoragwo. Koguo rĩu tũkĩ narrow down tũke mwena-inĩ wa mahĩndĩ rĩ, ngũcokia kĩũria gĩaku kuga nĩ andũ arĩkũ kana nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ kaingĩ tũkoraga kũrĩa rĩ ya mahĩndĩ rĩ, mũno tũngĩambĩrĩria na kuga nĩ mũrimũ wa gũturwo nĩ mũgongo. Na rĩu ti ta ũrĩa tene gwakoragwo atĩ andũ arĩa mathiangĩte tũmĩaka nĩo makoragwo magĩturwo nĩ mũgongo. Thikũ ici andũ arĩa maraturwo nĩ mũgongo mũno nĩ middle age kana andũ arĩa the working class, andũ arĩa kuma mĩaka maybe 25 to kĩndũ 50, nĩ ũndũ wa lifestyle cia thikũ ici. Na ningĩ no tũkoragwo na andũ arĩa mena arthritis mũno, gũturwo nĩ maru, gũturwo nĩ ciande, gũturwo nĩ joint ciothe, ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ arthritis, gũturwo nĩ ngingo, maũndũ ta macio nĩmo makoragwo marĩ marĩa tuonaga maingĩ mũno. No gũgĩkoragwo na andũ accident, akunĩka, dislocation na maũndũ mangĩ ta macio. He kĩndũ kĩngĩ ndĩgua gĩũkĩte mũno kĩretwo knee replacement na hip replacement. Macio namo ndĩrona mongererekete na njĩra nene. Ĩĩ, na macio mokaga nĩ ũndũ ĩkoragwo ĩrĩ management kana kũu gũkoragwo gũgĩthondeka arthritis. Arthritis yũkaga ĩgakorwo ĩna stage ta ithatũ kana inya. Rĩu nĩ kũrĩ harĩa ĩkinyaga ĩgakorwo rĩu ndĩrathondekeka na ũhoro ta wa exercise, ndĩrathondekeka na ũhoro wa physiotherapy, ndĩrathondekeka na ũhoro wa ndawa, hagakorwo rĩu kĩndũ kĩrĩa twĩtaga joint space rĩ, kana ga space karĩa gakoragwo gatagatĩ-inĩ wa ihĩndĩ na ihĩndĩ nĩgetha gathondeke joint rĩ, gakorwo nĩ gokire kanyitana. Koguo akorwo nĩ kũgũrũ kũu gũtingĩtambũrũka kana gũtingĩkũnjĩka na kwĩna ruo mũno, koguo ũhoro wa function yakuo rĩ, kwa kũgũrũ kũu, akorwo nĩ hip, akorwo nĩ iru rĩ, gũtingĩhotekeka na mũndũ ũcio ena ruo rũingĩ mũno. Koguo rĩu ũrĩa hekaga nĩyo replacement wauga. Koguo joint ĩrĩa yombirwo nĩ Ngai ĩrĩa ĩna arthritis rĩ, ĩkeherio, ĩgekĩrwo ĩngĩ artificial ya cuma nĩgetha rĩu ĩgakorwo ĩkĩruta wĩra. Na Ĩyo nĩkĩ rĩu nĩyo replacement. Haya, rĩu ũgacoka rĩu ũkaingĩrĩra hau, tondũ mũndũ oka ta rĩu angorwo nĩ accident kana nĩ gũthĩnjwo, physiotherapist nĩ inyuĩ mũramahotithia gũcokereria mũrutĩre wa mahĩndĩ mau wĩra, kana nĩ ndĩrahĩtia? Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Na nĩkĩo wĩtagwo rehabilitation. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ rĩu rĩtikũrutaga wĩra, nyama ĩyo ndĩkũrutaga wĩra, ũrenda kũmĩcokia nĩgetha ĩririkane na ĩgĩe na hinya na ĩgĩe na maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo menayo nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta. Physiotherapy ĩ ruo? Ah, physiotherapy ndĩrĩ ruo. No nĩ kũrĩ ka aspect tũngiuga kena ruo kũringana na nĩkĩ kĩrathondekwo. Ĩĩ, tondũ nĩ gũkĩringanaga na kinya mũndũ ũcio ũroka rĩ, oka rĩngĩ therapy, o toguo ũkũnjĩrĩte ũhoro wa topic ya ũmũthĩ rĩ, physiotherapy yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩeheria ruo kana ĩgĩteithia kwehereria mũndũ ruo. Ĩĩ. Ruo nĩ rũthiraga biũ? Ruo nĩ rũthiraga biũ, tondũ actually tugaga na Gĩthũngũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo normal pain. Kana gũtirĩ ruo rwa kawaida. Hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo nĩ ũraigua ruo rĩ, nĩ kuonania hena thĩna. Koguo guo atumia akũrũ ta arĩa maratwĩrorera nao, na rĩu anjĩre to atumia akũrũ, nginya andũ anini ũraigua makiuga ũguo, mũndũ aiguaga, "Hĩ, na nĩ nduragwo nĩ ngingo, nĩ nduragwo nĩ mũgongo, nĩ nduragwo nĩ kĩrĩa." Tiguo ũcio ti ũndũ wa kawaida? Aca. Tiguo ũcio ti ũndũ wa kawaida? Aca, ruo nĩ kuga hena thĩna, nĩ language ya mwĩrĩ ya gũkwĩra handũ hau hena thĩna. Ĩĩ, haya, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, kwanja na gĩkĩ nĩ kĩũria gĩkoretwo ngĩũrio o nĩ njiroraga ciũria iria andũ maranjũria. Nĩ kũrĩ ciana iciaragwo na thĩna ĩtagwo cerebral palsy, icio nĩ cibataraga physiotherapy throughout? Ĩĩ. Nĩ kũrĩ condition atĩ mũndũ no nginya atũre na physiotherapist hau? Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, no kwĩ handũ makinyaga kũringana na bado extent kana degree ya palsy ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ handũ angĩkinya, angĩkorwo rĩngĩ nda affectĩtwo mũno rĩ, akinya handũ agakorwo nĩo nĩo metagwo rĩu arĩa makoragwo mena special needs. Makorwo acio makoragwo makĩonwo nĩ occupational therapist na physiotherapist, na nĩ makinyaga handũ makahota kwĩĩkĩra maũndũ. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ arahota gũthiĩ rĩngĩ nĩ e cukuru icio cia special, kana nĩ arahota kũrĩ ũrĩa arahota gũ communicate, nĩ akinyaga handũ akarekererio rĩu agĩtwara. No nĩ kũrĩ arĩa rĩu makoragwo na degree ĩ igũrũ, ĩgakorwo rĩu mũndũ ũcio nĩ arabatara ũteithio tene na tene. No rĩu nĩ hakinyaga handũ aciari kana caregivers arĩa menake rĩ makonio, tondũ rĩu ti atĩ ũrathondeka ũndũ ũyũ, ti corrective, ti atĩ ũrathondeka ũndũ ũyũ mũndũ ũyũ ahone, ũrathondeka ũrateithĩrĩria mũndũ ũyũ nĩgetha atũre na ũndũ ũcio, atũre, akorwo nĩ joint citikanyitane, akorwo nĩ nyama itigoke ithirĩte biũ, akorwo nĩ ũhoro wa nerves ikorwo ikĩigua harĩa ciraigua. Koguo nĩ hakinyaga handũ tũkonia arĩa mararuta wĩra nake kana arĩa maikaraga nake ũrĩa marĩikaraga nake. Ĩĩ. Hena ũndũ ũngĩ bado ũcokete kwĩyumĩria rĩu, nĩ mũthiaga nginya gũcerera mũndũ rĩngĩ handũ ha kũmũrehe thibitarĩ, ũkona nĩ raithi mũno physiotherapist athiĩ gwake mũciĩ, hau naho no mũkoragwo mwĩtĩkĩrĩtie? Ĩĩ, nĩ gũkoragwo na ũguo. Nĩ kũrĩ rĩu arĩa makoragwo me home based, ona nursing nĩ ĩkoragwo ũguo na physiotherapy nĩ ĩkoragwo ũguo. Ah, koguo rĩu mũndũ ta ũcio ona nĩ tũmũrecommendagĩra either ethe mũndũ kana nĩ kũrĩ clinics kana thibitarĩ iria cikoragwo ci specialized na ũhoro ũcio. Agakorwo rĩngĩ clinic yao ĩ haha, no andũ ao, sorry, no arwaru ao othe me mĩciĩ. Ah, na rĩmwe nĩ kũnyita manyitanagĩra na community. Ah, magakorwo rĩngĩ nĩ maramenya mũrwaru wĩ hana na hana na hana, especially acio a special needs, koguo nĩ mathiaga makamona mũciĩ, tondũ rĩngĩ ũkoraga kaingĩ rĩngĩ andũ acio rĩ nginya resources cia gũtinda magĩũka thibitarĩ rĩngĩ matirĩ nacio, kana logistics, mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ kũmuoya mũrĩmuoya mũmũikie ngari-inĩ, na ngari ĩyo rĩngĩ mũtirĩ nayo, ũrĩa mũramũhanda kũmũikia ngari-inĩ gũka kũmũruta. Nĩgetha kweheria maũndũ macio mothe rĩ, kaba ndagĩtarĩ we athiĩ mũciĩ. Ĩĩ, kũrĩ andũ angĩ nĩ gũkũra marĩ akũrũ, ti kũrwara. Rĩu rĩngĩ mahĩndĩ magakorwo nĩ manyitanĩte, andũ acio no mũmateithagio nao nĩgetha rĩngĩ agagĩtinda agakĩonio nginya ũrĩa angĩnogora mahĩndĩ kana gũkũnjũka magũrũ na kĩndũ ta kĩu? Ah, kaingĩ andũ ta acio rĩ, nĩ kũrĩ andũ arĩa rĩngĩ akoragwo nĩ mũkũrũ biũ, koguo rĩu ona ndũngĩhota kũmuonia. Koguo rĩngĩ arĩa makoragwo na kĩndũ ta dementia, rĩngĩ ona ndaramenya kũrĩa arĩ, ndararirikana andũ, koguo na wamwĩra ndakaige kũgũrũ ũguo no agũkũiga. Koguo rĩu ta acio ĩĩ nĩ tũmateithagia, no rĩngĩ agũkorwo akĩenda kuonwo rita rĩmwe kana maita merĩ, rita rĩmwe harĩ wiki kana rita rĩmwe harĩ wiki 2. Kaingĩ rĩu andũ ta acio marabatara ũrĩa rĩu wĩtagwo maintenance physiotherapy, acio makoragwo wega tuonagia andũ arĩa menao, tondũ rĩngĩ ti ũndũ ũra tigakorirwo rĩngĩ mũndũ ũcio nĩekĩtwo kĩndũ ta hip replacement, nĩ kũrĩ position mũtangĩenda aikare tondũ cuma ĩrĩa no ĩcomoke hangĩkorwo, kana rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ na thĩna wa ngoro, nĩ mũrenda kũmenya position yake ĩikarĩte atĩa, BP yake rĩ nĩ ĩrathiĩ igũrũ mũno. Angĩkorwo ndarabatara gũkorwo akĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, akorwo no gũkorwo no gũkora akũrĩte, koguo marenda tu kũmenya marĩmũrutaga haha gũthiĩ harĩa atĩa, nĩ atĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ, maũndũ macio rĩu tuonagia andũ arĩa menake mũciĩ. Nĩ mũrĩ kĩama kĩanyu kĩa physiotherapist Kenya? Ĩĩ. Na mũkorwo mũrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rũrĩkũ? Ah, ya council ĩtagwo Physiotherapy Council of Kenya. Ĩĩ. Ta ũrĩa kwĩ Nurses Arabu Council of Kenya. Ĩĩ. Arabu nĩ kũrĩ na society nayo ĩtagwo Kenya Society of Physiotherapists. Ĩĩ. Na nĩ mũroraga andũ arĩa mararuta wĩra ũcio, tondũ ndĩrenire kũrĩ andũ mũndũ aigaga ũratigĩra mũndũ, ũgakora mũndũ ũrĩa woka hau amũria athomeire kũ kana ekĩire ekĩte kĩ, ũkaigua he andũ haranyitana kidogo. Ĩĩ, na andũ ta acio ona angĩkorwo mwĩroreri witũ nĩ oĩ mũndũ ta ũcio rĩ, no twende kũmenya. Acio rĩu metagwo quacks, na rĩu harĩa hothe twamamenyera nĩ makĩoyagĩrwo ikinya rĩa kĩwatho, tondũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ angĩkorwo ndũthomeire ũgima wa mwĩrĩ. Ĩĩ, tondũ twanona aingĩ magĩthũkio gũkĩra magĩthondekwo. Ĩĩ, harĩ reke tũke rĩu ũhoro wa kũmanage ruo. Kaingĩ ruo mũndũ anjagĩrĩria kũigua rĩrĩa mũrimũ ũthiĩte mũno? Nĩ kũringanaga, tondũ rĩu ũngĩrora kĩndũ ta cancer rĩ, cancer mũndũ no akinye hakuhĩ nginya stage 4 ataraigua ruo, no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma ũigue ruo ona thĩna ũcio ũtambĩrĩirie biũ. Rĩu tuge ta kũginyũka kũgũrũ hau, ona hau hau kana rĩngĩ ta kũhĩa, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtũmaga ruo rũigue, ũigue ruo hau hau. Na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkorwo wĩna thĩna no ndũramenya wĩna thĩna. Na ũngĩrora rĩngĩ ta ũhoro wa mũgongo, rĩmwe rĩ kwĩ hĩndĩ ĩkoragwo ka disc nĩ kaumĩte gakahinya nerve, no hatirĩ na ruo na hanini, na mũndũ ũcio kĩrĩa araigua nĩ kũganda, araigua kũganda na nĩ kũgũrũ kũraganda, ona ti mũgongo ũraganda. Koguo rĩngĩ no wĩcirie nĩ gũikara thĩ, ikara thĩ ũru, kana nĩ ũndũ eka mũru, no hena thĩna wa mũgongo. Koguo ti hĩndĩ ciothe twetagĩrĩra mũndũ aigue ruo nĩgetha tũmenye hena thĩna. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mangĩonania hena thĩna ona ruo rũtarĩ ho, no ruo hĩndĩ ciothe rũkoragwo rũkiuga hena thĩna. Ĩĩ, no we wĩ wa arĩa maigaga kũ rehabilitate handũ kamba nginya gwĩciria ũhoro wa nginya gũthĩnja? Rĩu gũthĩnja ĩkoragwo ĩ last resort kana? Ĩĩ, ti hĩndĩ ciothe gũthĩnja kũrĩ last resort. Nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkoragwo nĩkuo gwa kwambĩrĩra, tondũ rĩu ta mũndũ aunĩkĩte, mũndũ angiunĩka ta haha hakuhĩ na wrist-inĩ rĩ, kana haha hakuhĩ na elbow-inĩ, kana ankle harĩa gathũng'wa-inĩ rĩ, handũ hena mahĩndĩ maingĩ na handũ hena hakuhĩrĩirie joint rĩ, nĩ kũrĩ handũ tuonaga nĩ kaba mũndũ ũcio athĩnjwo immediately gũkĩra gwĩkĩrwo plaster, tondũ rĩrĩa akorwo nĩ gwĩkĩrwo plaster, mahĩndĩ macio gũtirĩ hĩndĩ magacokana ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũcokana, na macokana rĩ, mũndũ ũcio ndakahota kũhũthĩra joint ĩyo. Koguo ti hĩndĩ ciothe surgery ĩkoragwo ĩrĩ ya mũico, nĩ kũrĩ hĩndĩ surgery ĩkoragwo ĩrĩ ya mbere. Ĩĩ, kũringana na thĩna ũrĩa mũndũ enaguo. Rĩu reke nyambe njoe kanya gaka ngũthomere ciũria iria irorio kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 224. Ririkana mwĩrore twĩna ndagĩtarĩ Charity Mwangi, akoragwo physiotherapist, na tũrarora ũhoro wa kũmanage kana ũhoro wa kũnyihanyihia kana kũnina ruo rũrĩa rumanaga na makĩria mahĩndĩ o ũndũ ũmwe na marũngo. Njĩtagwo ndĩ gũkũ Nairobi na the doctor na ndĩ and the doctor at Mbagathi Hospital said the child should be done surgery within the first 3 months. Now the boy is about 4 months and unable to suck her mom. Please, ĩno ngwĩciria tũkũmĩnengera acio angĩ, ngwĩciria tĩratwarana na ithuĩ. Nutrition. Andũ ndagĩtarĩ na gĩthĩnji marĩe indo cia calcium. Ũyũ nĩ Susan Gĩtũ kuma Kĩrĩnyaga. Koguo na rĩngĩ no korwo maũndũ maya, mathĩna mamwe maroka nĩ ũndũ wa kwaga calcium, mamwe nĩ no ĩkorwo nĩ trauma. Ĩĩ, na hau no nyende andũ aingĩ mamenye mũno, tondũ kaingĩ ũiguaga mũndũ akwĩra athire thibitarĩ akĩrwo anyue ndawa cia calcium kana anyue thubu mũingĩ kana ũndũ ta ũcio. Thĩna wa mahĩndĩ ti ũndũ wa kwaga calcium, na mũndũ akĩrwo ongerere calcium mwĩrĩ rĩ, kaingĩ tugaga arorwo lab. Ndagĩtarĩ nĩ matũmanaga lab nĩgetha ũrorwo bone profile kana ũrorwo atĩrĩrĩ, ihĩndĩ rĩaku nĩ kĩ na kĩ na kĩ rĩtarĩ na nĩ kĩ na kĩ rĩrĩ, tondũ no ũkorwo nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ kana wĩna arthritis no wĩna calcium ya kũigana. Koguo nĩ kuongerera ũgũthiĩ na mbere na kuongerera na kĩndũ kĩingĩ mũno mwĩrĩ bado gĩtikoragwo gĩ kĩega. Ĩĩ. Ah, niĩ nĩ nduragwo nĩ mũgongo, ruo rũgathiĩ nginya makinya, kũrũgama nĩ thĩna. Ah, no cikorwo ciĩ related na no cikorwo citarĩ related, tondũ kaingĩ makinya gwĩka mũrimũ ke hau twĩtaga plantar fasciitis, karĩa gakoragwo kanyama ka harĩa ikinya-inĩ rĩ, gakorwo nĩko inflamed kana gakorwo nĩko kena thĩna. Na kaingĩ mũndũ ũraturwo nĩ makinya kana araremwo nĩ kũrũgama kana gũthiĩ mũno rĩ, kau nĩko gakoragwo, no ĩkorwo ĩtarĩ related na mũgongo. Ĩĩ, na nĩ gathondekagwo? Ĩĩ. Ĩĩ, na rĩu njĩra cia gũgathondeka imwe nĩ ta irĩkũ? Nĩ ta kĩ ũngĩgeka? Physiotherapy nĩ ĩmwe, no kaingĩ twĩraga mũndũ ndakarũgame ihinda inene kana gũthiĩ ihinda inene, na ndagekĩre iratũ flat, na ndagekĩre iratũ nyũmũ mũno, indo ta slippers kana gũikara magũrũ matheri. Nĩ kũrĩ kanyamũ gekagĩrwo thĩinĩ getagwo silicone insole, ũgekĩra kĩratũ-inĩ thĩinĩ na ũgekĩra kĩratũ at least kĩna kaheel kanini. Ĩĩ, niĩ ndekĩrirwo cuma mweri wa ĩtatũ juu ya magoti, nikibeba mzigo mzito huwa nahisi uchungu, shida ni nini? Ah, ndinamenya juu ya magoti kana nĩ knee replacement kana nĩ kĩero, tondũ angĩkorwo nĩ knee replacement ĩngĩkorwo ĩkĩrĩtwo wega, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩigua ruo akua, no akorirwo rĩngĩ nĩ cuma ĩyo yekĩrĩtwo kĩero. No nona nĩ aratwĩra thĩna ona tondũ aroria shida ni gani, nikibeba mzigo mzito, koguo already already nĩ aratuonia nĩ akuĩte mũrigo mũritũ. Ĩĩ, na ndagĩrĩirwo. Haya, njĩtagwo Kim kuma Gatanga, ũria ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aturwo nĩ twara na maru, twara na maru. Ah, ndiũĩ kana nĩ twara twa magũrũ kana nĩ twara twa moko. Ngwĩciria nĩ twa magũrũ. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ twa magũrũ rĩ, kaingĩ no ũkorwo thĩna nĩ mũgongo, nerve, na angĩkorwo nĩ twara twa moko rĩ, kaingĩ nĩ ngingo. No maru no akorwo rĩngĩ nĩ arthritis, no maru nĩ maturaga nĩ ũndũ wa mĩrimũ mĩingĩ. Maru iru nĩ rĩrĩ tũnyama tũingĩ, na koguo kangĩkorwo rĩngĩ nĩ kũrĩ gatinũkĩte kana kogomete handũ, koguo macio mothe no arorirwo iru nĩgetha kĩmenyeke thĩna nĩkĩ. Ĩ, iru rĩa mbere rorwo na No twara na rĩu mũndũ mũno agĩrĩire no ta njĩra ũkorwo nĩ atĩrĩrĩ, mũgongo. Mũndũ aigua ruo maru na kĩrĩ ambaga gũthimwo kĩ? Wathiĩ thibitarĩ wagĩrĩire gũthimwo kĩ? Ah, mũno rĩ, kwĩ kĩndũ gĩtagwo, tũgayanagia maita merĩ. Ĩmwe tũmĩtaga subjective, nĩwe ĩngĩ tũgĩkamĩta objective examination. Subjective nĩ harĩa tũrakũria ciũria, na no tũkũrie ciũria nawe no ũtũganĩre karũgano gaku korĩa ruo rũkaga, hakorwo na hatirabatarania mbica, tondũ nĩ tũkuona ruo rũu rũkaga nĩ ũndũ wa kĩ, na at least tũkorwo na diagnosis kana tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩratũma ũigue ruo. Koguo no ũthondekwo no ũtahũrĩtwo mbica kana kũrorwo. No nĩ kũrĩ handũ hangĩkinya tuone nĩ ũrabatara either X-ray kana nĩ ũrabatara MRI. Ũrabatara X-ray tũngĩciria rĩngĩ nĩ ta kunĩka kana nĩ arthritis, no tũngĩkorwo tũgĩciria nĩ ũhoro wa ta ka meniscus kana ũhoro wa ligament, Kĩndũ gĩ thĩinĩ biũ. Kĩndũ gĩ thĩinĩ kana kanyama. Nĩwe X-ray ndĩonanagia nyama, X-ray yonanagia ihĩndĩ peke yake. Koguo angĩkorwo tũreciria nĩ nyama rĩ, rĩu tũgũtũma MRI, no angĩkorwo tũreciria nĩ ihĩndĩ rĩ, most likely tũgũtũma X-ray. Ĩ, haya. Nimefanya physiotherapy mara 6 kwa mgongo na uchungu bado ni mingi. Ũngĩona ũrekwo physiotherapy na mwĩrĩ ndũrahona, thĩna ũkoragwo kaingĩ arĩ kĩ? Na nĩ mũgongo ũratura. Eh, kaingĩ no tuge number one maita matandatũ nĩ hĩndĩ nuthu, tondũ kaingĩ remedy ĩkoragwo 10 to 12 sessions. No agĩkinya ya gatandatũ rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ruo rũthiĩte thĩ. Koguo no akorwo nĩ maita merĩ, no akorwo rĩngĩ physiotherapy ĩrĩa arekwo rĩngĩ tiyo yagĩrĩire, kana korwo nĩ mekĩte kĩndũ gĩtagwo misdiagnosis, ekorwo matirathondeka mũrimũ ũrĩa arĩ guo, kana korwo ndanaheo do's and don'ts, akorwo marathondeka agacoka agacokerera o ũrĩa arekaga, na angĩkorwo ũrĩa arekaga nĩguo ũra cause pain, kũu magũtinda magĩthiũrũrũka, tondũ angĩkorwo rĩngĩ inamĩrĩra mũno kana oya kĩndũ kĩritũ nĩrĩo nerve ĩrahihinywo rĩ, ona mathiĩ meke therapy ũmũthĩ, ningĩ ainũka athiĩ oe mũrigo ũcio rĩ, agũcoka o harĩa auma. Ngwendaga gũcokia gĩkĩ njuge ii, no nĩguo gwĩcokeria. Huyo ni Dr. Charity Mwangi wa Narumoru. Cokia. Ii. Haya, ruo rũkaga haha njohero, rĩohero rĩa mũcibi mũgongo, thĩna ũkoragwo nĩ kĩ? Nĩ mũthikĩrĩria wĩkangĩma atĩ ruo rũkaga haha njohero, haha rĩohero rĩa mũcibi na haha mũgongo. Ĩ. Ũcio nĩ thĩna wa mũgongo, na no ĩkorwo rĩngĩ nĩ ĩyo twĩtaga disc bulge, kana no ĩkorwo nĩ nyama. Rĩu koguo agĩrĩire gwĩka atĩa rĩu ta ũcio anjĩrĩ ekwanjia ha? Ah, mũno agĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Kaingĩ tugaga reke twambe tuone diagnosis nĩgetha rĩu tũmenye remedy nĩ ĩrĩkũ. Eh, handũ ha gũkwĩra wĩke ABCD na akorwo rĩngĩ ũcio tiguo uma thĩna, tondũ gũturwo nĩ mũgongo ũkoragwo na causes makĩria ma ithathatũ. Classification Iria actually main nĩ nĩ irĩkũ? ithathatũ. Iria main nĩ irĩkũ? Main nĩyo ĩtagwo muscle spasm, iria nyama ikoragwo rĩngĩ cicokanĩrĩire nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mũno, kũrũgama mũno, kuoya kĩndũ kĩritũ, kũruta wĩra wa kũinamĩrĩra. Nĩho hakoragwo na rĩu ĩyo disc bulge. Maũndũ macio merĩ nĩmo makoragwo me ma Main. Me main. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ no acenjie lifestyle angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩramũtura, no twambe tũmũhe remedy ya mũciĩ ona atarĩ ramba gũthiĩ thibitarĩ? Nĩ ta irĩkũ ũngĩhe remedy? Posture correction rĩ, nĩyo tugaga mũno, mĩikarĩre ya mũtũrĩre ũrĩa mũndũ akoragwo agĩikara kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga. Rĩu tũngĩoya andũ ta obici rĩ, kaingĩ tũmeraga matigaikare thĩ makĩria ma ithaa kana ithaa na nuthu continuously. Ũkoraga rĩngĩ mũndũ ũcio aikara thĩ thaa 2 rĩ, rĩngĩ ariuma hau agĩthiĩ ranji. Koguo hĩndĩ aikarĩte thĩ rĩ, nyama icio cinyitĩte spine rĩ, cikarĩte ũndũ ũmwe. Koguo rĩu korwo nĩ ararũgama agathiĩ athia hau hanini agacoka agaikara thĩ, kana ona akarũgama akaruta wĩra arũgamĩte ndagĩka 10 ningĩ agaikara thĩ rĩ, nyama ici ciuma contracted nĩ cia relax, na ici nacio cikũrelaxĩte nĩ cia contract. Koguo hĩndĩ ĩyo no ahe nyama ĩyo kahinda ga kũhurũka. Koguo rĩu ũndũ ta ũcio no ũkũgirĩrĩrie kũgĩa na mũgongo, gũturwo nĩ mũgongo. Ũndũ ũngĩ rĩu nĩ ta angĩkorwo nĩ ta ngingo ĩratura rĩ, kaingĩ twĩraga andũ ũhoro wa pillow. Gapillow gatigakorwo ge kanini mũno na gĩtigakorwo gĩ kĩnene mũno, tondũ mũgongo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ, kana spine ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ straight, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthondekete shape ya S. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa na pillow, kũrĩ andũ aingĩ magakoragwo makomeire pillow, arakomera nginya na ciande, na pillow yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ngingo na mũtwe. Koguo rĩu maũndũ ta macio nĩmo kũringana na ũrĩa mũndũ atwĩra ruo rwake rũkaga rĩ, nĩ tũmũragia rĩu ciũria ta icio. Koguo tũkamwĩra thiĩ ũcenjie kĩna na kĩna. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩ aiguaga ruo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho, maru kwanja, maru akaigua heho, kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho nĩguo maratura. Thĩna ũcio ũngĩkorwo arĩ kĩ? Mostly thĩna ũcio ũkoragwo wĩ arthritis, na nĩkĩo na kaingĩ aya akũrũ mawĩtaga mũrimũ wa heho. Tondũ rĩu kĩndũ gĩtagwo ihĩndĩ rĩtugire joint nĩ harĩa ihĩndĩ na ihĩndĩ ciroka gũcemanĩria, na arthritis nĩ hanaga makuhanĩrĩria, nĩ mahanaga ta marĩana, tondũ ona gakirithi karĩa na tũindo tũrĩa tũkoragwo haha thĩinĩ tũkĩte tũthirĩte. Koguo hĩndĩ ĩyo marĩana rĩ, ka-lining karĩa gakoragwo ihĩndĩ-inĩ rĩ, gagoka gagathira, koguo gaka expose to nerve endings kana nerves harĩa cithirĩire, na nerves nĩcio ciguaga heho, cikaigua rugarĩ, cikaigua ruo. Koguo hĩndĩ ĩno ya expose rĩ, ĩkũigua heho gũkĩra hĩndĩ ĩyo yuma covered. Koguo rĩu mũndũ ũrĩa yake ĩ exposed, ũcio wĩna arthritis rĩ, nĩ akũigua ruo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho gũkĩra mũndũ yake ĩtarĩ exposed. Kai heho ĩgera ĩkũgera ha? Ndagĩciria hena skin. Ĩ, nginya nyama-inĩ. O ũrĩa rĩngĩ kwĩna riũa, ũthiaga wathiĩ riũa-inĩ, ũkaigua mwĩrĩ waku wothe nĩ wagĩa ũrugarĩ, na wĩ handũ hakuhĩ na freezer, nĩ ũkũigua ningĩ mwĩrĩ waku wothe nĩ wagĩa heho, tondũ rĩu nerves ciĩ kũndũ guothe. Nerves ciĩ actually skin nĩ ĩkoragwo na tũ nerve endings tũrĩa tũingĩ mũno, nĩkĩo rĩngĩ ona ũngĩkunywo kana ũthiĩ handũ ũkaigua thithi. Mwaki-inĩ, ĩ, nĩ ũkũigua ruo. Oh, okay. Haya. Uliza daktari, kila joint nikifanya ya movement, joint ciothe iria ngani nĩ ciagĩrĩire kũ-move tiguo, njiguaga gasauti no gatirĩ na ruo, hena thĩna kũgondoka kana Aca, kũigua? Aca, nĩ ta tũrĩa rĩ wahihinya ũguo ũigua kaũndũ ta kau. Ĩyo tugaga kaingĩ nĩ andũ matihanaine, nĩ kũrĩ angĩ matagondokaga na kũrĩ aingĩ magondokaga nginya agĩũkĩra ũguo nĩ ũkũigua nĩ agondoka, no nĩ kaingĩ nĩ ligament ikoragwo igĩ stretch. Hĩndĩ ĩyo wahihinya ciara kwĩ thĩna gũkondora ciana, ĩyo nĩ voluntary? Ĩ. Nĩ rĩera rĩkoragwo gatagatĩ ka nĩkĩ gĩkoragwo kĩgĩte hau? Ĩ, nĩ hakoragwo na rĩera na nĩ hakoragwo rĩu na tũ ligament tũu tũkĩnogoka. Ĩ, mũndũ no aturwo ũguo hatarĩ ũndũ ekĩte, ona gũtarĩ trauma, na gũkaigua mahĩndĩ tu matura? Ĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga idiopathic, nĩ kũrĩ mũrimũ ũkaga tu kwĩrehe. Na nĩ Kũigua tu kũrĩ ruo. mahĩndĩ no anga mũgongo nĩ ũgiaga andũ aingĩ mũno na ngingo. Ũkoragwo Koguo na to wĩtũra Kenya ndaiguire nginya no anga mũgongo nĩ ũgiaga andũ aingĩ mũno na ngingo. Ũkoragwo Koguo na wĩtũra to Kenya ndaiguire nginya mabũrũri marĩa the mangĩ. whole world, 65%. Ĩ. Nĩ wĩra Koguo ũrĩa ĩyo nĩ twarutire. Makĩria ma nuthu, angĩkorwo rĩu ta Kenya tũrĩ andũ ta mirioni 50, koguo makĩria ma mirioni 25. Hi, hi, hi. Ciana no irware mahĩndĩ atangĩkorwo nĩ kũgũthwo kana? Ĩĩ, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ciana ciciaragwo nayo, ta ũrĩa wa kunĩkanga rĩngĩ kagwo hanini, kana ona wakanyita ũru, kana ona rĩrĩa gaciarwo, ũrĩa andũ matiga kũinia kana rĩngĩ mũgakainia gakaunĩkanga mahĩndĩ. Nĩ kũrĩ tũciaragwo twĩna mahĩndĩ mahũthũ mũno, na no kũrĩ tũmĩrimũ tũngĩ makoragwo maciarĩtwo natuo, no kaingĩ ya kũdevelop ĩdevelopaga rĩu andũ agima. Thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Charity Mwangi. Charity Mwangi nĩ physiotherapist, na tũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa ruo rũrĩa rumanaga na either mahĩndĩ na kana marũngo, na njĩra iria ũngĩhota kũninanina ruo rũu. No he kĩũria ndorio haha, kũganda, kũganda nakuo gũkagĩra ha? Kũganda, hĩndĩ ciothe ũngĩigua mũndũ akiuga ũhoro wa kũganda, ĩyo nĩ nerve. Ĩgakomerwo kana ĩkagucania kana ĩgeka atĩa? Either no ĩkorwo nĩ gũkomerwo ũkomeretwo, compression, kana nĩ kũgathwo ĩgathĩtwo mũno, kana ĩna thĩna, tondũ nĩ gũgĩkoragwo na mũrimũ wa nerve, kana nĩ ũhoro nginya ta wa cukari. Kĩndũ gĩothe kĩ affect kĩra affect nerve no kĩrehe. Na ũngĩigua mũndũ agĩkwĩra nĩ araganda rĩ, ũndũ ũrĩa wa mbere tũkoragwo tũgĩciria nĩ ũhoro wa nerve. Koguo ona tũgĩciria cause rĩ, tũkoragwo tũgĩciria nerve ĩyo nĩ atĩa ĩkĩte. Ĩkũhiũhĩrwo, ũkaigua magũrũ mahiũhĩte, ũngĩmahutia ũguo ũraigua ta marakana, nginya ũtukũ ũkona mũndũ arenda kwĩhumbũria kũgũrũ kũu kũmwe rĩ, na ti merĩ, ũgakora rĩngĩ nĩ kũmwe na kũhiũhĩte gwakanĩte ta mwaki, nginya ũrehumbũria nĩgetha ũigue heho. Kaingĩ kũhiũhĩrwo na kũheherwo na kũganda na kũigua tũrathecathecwo nĩ tũcindano rĩ, ĩyo nĩ nerve. No angĩkorwo nĩ ikinya harĩa thĩ ũrĩa tũkugĩte, rĩmwe nĩ rĩhiũhagĩrwo, ũkaigua mũndũ nĩ arutire nginya mĩrĩngĩti-inĩ, nĩ kamũrimũ karĩa angĩkorwo nĩ ikinya. No angĩkorwo nĩ haroka nginya rũnyarĩrĩ-inĩ, most likely nĩ nerve. Okay. Haya, ndathi ngĩthomaga ciũria, ciũria nĩ nyingĩ mũno. Haya, mimi huumwa chini ya magoti kwa side sana. Ngwĩciria nĩ haha ũguo. Haha ũguo. Kamũtari-inĩ hau ũguo. Ĩ. Ah, no hakorwo nĩ kũrĩ ũguo wageta kamũtari, nĩ kũrĩ gakoragwo kaumĩte itha haha hip-inĩ, gaikũrũka nginya hau iru-inĩ, gacoka gaikũrũka nginya harĩa ankle-inĩ. Kangĩkorwo kena thĩna, no kau no manipulation. Hanini kahone, no gakorwo ge hau na no gakorwo ke nerve ya mũgongo. Koguo angĩkorwo aiguaga ruo handũ angĩhutia rĩ, no gakorwo ge kamũtari kau. No angĩkorwo aiguaga ruo nĩ araigua area no, no atware na kara kana no aigue ndaramenya wega nĩ ha, no akorwo kaingĩ nĩ nerve. Kwĩ andũ meyũragia ũtiganu wa physiotherapy na massage nĩ kĩ. Nĩ kũiguĩte Kamau haha akiuga ũhoro wa massage na physiotherapy. Ũtiganu nĩ kĩ? Ona citirĩ na, gũtirĩ handũ iranyitana, tondũ massage ngwĩciria nĩ ĩrĩa mũndũ ekaga nĩgetha a relax mwĩrĩ. Haya, ũngĩũka mwena wa physiotherapy rĩ, kaingĩ, okay, nĩ ĩkoragwo ĩkĩhana tarĩ massage kind of, na ti condition ciothe ciĩkagwo na ti andũ othe mekagwo. No rĩu ĩyo tũmĩtaga soft tissue manipulation. Korwo no ũngĩgeria rĩngĩ gũ compare ũrĩa irekwo rĩ, ĩno ya relaxation ĩrĩa ĩkagwo rĩngĩ saluni-inĩ rĩ kana massage parlor rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ ya relaxation. Koguo ĩkoragwo, I think, kũringana na ũrĩa ona makorwo magĩtwara moko, matikoragwo magĩtwara fibers cia mwĩrĩ kana cia muscle rĩ, citihanaine. Nĩ kũrĩ white na nĩ kũrĩ red. Haya, na nĩ kũrĩ cikoragwo rĩngĩ cithiĩte along na nĩ kũrĩ cikoragwo cithiĩte across. Nĩ gũkũringana atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũramũthondeka kĩ, koguo ũra manipulate kĩ, koguo ũgũtwara guoko gwaku atĩa, na nĩ ũrakorwo ũkĩdeal na tũnyama tũngĩ tiga nyama the muscle rĩ, nĩ ũrakorwo ũkĩdeal na tendon, nĩ ũrakorwo ũkĩdeal na rĩngĩ ta kamũtari kau auga, nĩ ũrakorwo ũkĩdeal na ligament. Koguo nĩ gũkũringana nĩ atĩa ũreka. Koguo ndingĩhota kuga wega ũtiganu nĩ kĩ, nĩ kuga citihanaine. Ĩmwe nĩ Na ũrĩa medical. Mwĩkĩre nĩguo nginya ũramata. Ĩĩ, na nĩkĩ ũra achieve. Okay, koguo massage nĩ ya ku achieve relaxation, physiotherapy nĩ kũ rehabilitate handũ nginya harwaru. Ĩĩ, na massage ndĩkagwo nĩ physiotherapist. Ĩ haya, nĩ worio kĩũria kĩngĩ. Muscle pull, gĩkiha kwa metaga kĩmũng'a, kĩrehagwo nakĩo nĩ kĩ? Ah, kaingĩ kĩu gĩũkaga na mũno, gĩũkaga na interruption ya ketũmĩte tu current, tondũ nĩguo ĩtagwo. Haya, ũhoro wa nerve rĩ, kana mwaki ũrĩa ũkoragwo nerve-inĩ rĩ, no ta wa thitima, o ta ũrĩa gũkoragwo na direct current. Nĩ kũrĩ nerve maita merĩ. Nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩratũma ũngĩhutia mwaki rĩ, nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩra brain no ahutie mwaki, koguo yeherie kara. Koguo nĩ kũrĩ ĩrĩa yatũma kara nĩ kahĩa, ĩyo yahanyũka brain-inĩ yauga kara ke mwaki-inĩ. Ĩngĩ yatũmwo kuma brain-inĩ yuge eheria kara nĩ karahĩa. Koguo icio nĩ igĩrĩ, ya motor na ya sensory. Oh, atĩ tarĩria wega rĩngĩ. Haya, hena rĩrĩ. Nerve nĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Ehe, nĩ ndahutia mwaki. Ĩyo ya mbere, ĩyo ya njĩra ndahutia mwaki nĩ ĩrĩkũ? Nĩ sensory. Yaigua nĩ wahĩa, yahanyũka brain ya kuga harĩa hena ũgwati. Motor yatũmwo kuma brain-inĩ ĩthiĩ ĩre kara Ĩkĩruta kehere. wĩra na ihenya atĩa? Very fast. Oh. Na nĩkĩo rĩu gĩkĩ gĩkiha rĩ, ũiguaga mũndũ rĩngĩ auga nĩ oka o rĩmwe. Na ĩgaikara thĩ. Ĩĩ, sorry, tondũ rĩu haha hena ũhoro ũyũ wa gũthiĩ na gũcoka rĩ, rĩngĩ nĩ wathiĩ na ihenya mũno kana nĩ wathiĩ kahora mũno kana nĩ ciatũngana, yani traffic ĩyo ndĩnathiĩ wega. Ĩrĩa ĩgũkwĩraga Koguo rĩmwe ũthiĩ rĩ, na ĩrĩa ĩgũkwĩraga ũcoke ciahĩtanĩria, ciagũthana. Ĩĩ, koguo rĩu muscle yarigwo kana nĩ kũ relax, kũ relax kana nĩ gũ contract. Ĩmwe ĩga contract na hinya o rĩmwe na ĩkaregera hau. Koguo the best thing ĩkoragwo ĩrĩ kũ relax kana kũhurũka. Ũikare thĩ. Ĩĩ, kaingĩ nĩ nyonaga andũ makĩgeria kũringaringa kana gũtambũrũkia kana gũkũnja, na rĩrĩa rĩngĩ ũrageria gũtambũrũkia mũndũ ũcio nĩ rĩiguaga ruo makĩria. Ĩ mĩrimũ ta kĩbaba no ya mahĩndĩ, ĩyo nĩ na ti yana Ya brain. Nĩ brain, ĩyo nĩ brain. Brain nayo nĩ yathaga mahĩndĩ ũrĩa megwĩka. Brain yathaga mahĩndĩ na ũhoro wa nerves. Na, nerves, ũhoro wa nerves ũkoragwo ũrĩ mũnene biũ. Brain na spinal cord rĩ, sorry, ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ central nervous system. No rĩu nĩ kinyaga handũ rĩu icio tugaga kuma harĩa spinal cord-inĩ, rĩu nerve icio tũrauga cirathiĩ magũrũ rĩ, cirauma mũgongo igathiĩ magũrũ rĩ, na iria ingĩ irauma ngingo igathiĩ moko rĩ, rĩu ĩyo nĩ system ĩngĩ bado. Koguo rĩu nĩ ũkoraga indo ta mahũri, indo ta ngoro, nĩ nerve yayo rĩ, ti ici cirathiĩ moko-inĩ. Aca. Ĩyo Ĩyo wonaga ĩrauma conversions central. Ũkona mũndũ akĩinaina. Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrauma rĩu central, ĩyo ya brain na ya spinal cord kabisa. No rĩu nĩ kũrĩ ĩno ĩngĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ gũkũ mĩena-inĩ ĩrĩa rĩu tũngĩhutia. Na nĩkĩo, okay. Ngĩthiĩ na mbere atĩ na Ĩĩ, nĩkĩo nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũndũ ta nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo paralyzed completely, mũndũ ũcio rĩngĩ e wheelchair-inĩ. Na rĩngĩ nĩ accident agĩire. No nĩ kũrĩ ũngĩ bado ena thĩna wa spinal cord, no we nĩ aretwara na magũrũ. Ena thĩna wa spine, no we nĩ aretwara na magũrũ. Rĩngĩ nĩ kũgũrũ kũmwe kũgandĩte, tondũ yake nĩyo yumĩ ĩrauma, ĩyo peripheral nĩyo ĩna thĩna na no ithondekwo. No ĩno ĩngĩ ya central rĩ, rĩngĩ nĩ spinal cord nĩyo yatinũkire completely. Koguo rĩu ĩyo ũkoraga kuma hau yatinũkĩra gũcoka na thĩ, rĩu mũndũ ũcio nĩ completely paralyzed. Njĩtagwo Rose ndĩ Makueni, njiguaga ta njingiri igoti, igoti nĩkĩ kĩũru nani igoti ngũciara igairu. Oh. Ĩĩ. Kĩndũ ta njingiri ũkaigua njingiri. Kĩndũ ta njingiri kaingĩ nĩ ĩkoragwo rĩrĩ position ĩrĩa mũndũ ũyũ aikarĩte nayo ihinda inene, ĩhana tarĩ kũganda. No ũrĩa tugire ũhoro wa kũhana ta ũrathecathecwo na tũcindano rĩ, na to taraigua iru rĩu wega rĩ, kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ nerve. Na nerve ya iru bado ĩrĩ mũgongo. Angĩkorwo ti iru rĩna thĩna rĩ, angĩkorwo nĩ kaũndũ ta kau araigua rĩ, no akorwo nĩ mũgongo harĩa nerve ya iru yumĩte mũgongo. Ĩĩ, mathaa maitũ nĩ mathira. Kamau nĩ ekũrĩtie kĩũria na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tabarĩra itũ. Ndĩramenya kwĩna ciũria nyingĩ mũno tũtanahota gũcokia, koguo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ekũheana namba yake ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie nake, nĩ tondũ he maũndũ mamwe ndĩrona nginya mũroria na mamwe ndĩrona Kamau niĩ ndingĩhota kũũria tondũ maroria atĩ kana hihi mathĩna maya nĩ mokaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mĩikarĩre itũ na ũrĩa tũregaga gwĩka kana kwaga gwĩka, na icio niĩ ndikũhota kũũria. Kĩu nĩ egũkũũria wĩ wika, ĩtiguo? Tondũ ndagĩtarĩ mũrwaru oka na kĩũria gĩothe nĩ egũkũũria. Haya Kamau, nĩ ũkũũrĩtie ũhoro wa kũmoywo, nĩ twatarĩria ũtiganu wa massage na physiotherapy. Physiotherapy nĩ ya gũthondeka, massage nĩ ya nĩyo ya kũmoywo. Nĩ kũmoywo ũ relax mwĩrĩ. Nĩ kĩrĩkũ kĩu kĩaritũha ũguo kũũria? Na njugaga gũtirĩ kĩũria kĩritũ harĩ we. Nĩ tondũ ndagĩtarĩ manageri gũtarĩria na gĩtiagaga ta rĩu kĩũrĩtio nĩ kĩndũ andũ ana atĩ kana gũkorwo ataikarĩte atekuonana kĩmwĩrĩ kahinda karĩa nĩko kũratũma aturwo nĩ mũgongo. Kĩu ndamwĩra rĩu kĩu nĩkĩo heana ndagĩtarĩ namba yaku ya thimũ nĩ ũkũmũcokeria. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ. O gĩtigũcokio rĩera-inĩ. Haya. Tondũ ndagĩtarĩ atwĩrire hatirĩ na scientific. Nĩguo, nĩguo. Atwĩrire hatirĩ na ũndũ wa science ũronania i. Ĩyo ndĩkoragwo ĩrĩ cause. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ. Haya, yagĩtũhe namba cia thimũ. Tũhe namba ya thimũ. Nĩgetha tũ- Okay. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 320 431. Mĩcokere rĩngĩ tondũ kũrĩ andũ maigaga atĩ aigire na ihenya ona ndinanyita. Aha, nĩ 0724 320 431. Asante, thank you mũno. Na mũkoragwo ha? Tũkoragwo 40 Suit, clinic ĩtagwo Nairobi Spine and Orthopedic Center. Na ũkĩreke ngeithie andũ a Narumoro tondũ nĩ makĩũria kana nĩkuo nyumĩte, nĩkuo nyumĩte, na mageithie dadi na ngeithie andũ a Naikuru. Na nĩ wacoka ũngeithie ndagĩtarĩ Maru. Ĩĩ, nĩ ngũmũgeithia. Mũgeithie mũno, nĩ njũĩ nĩ shabiki witũ mũno mũno, nĩ andĩkagĩra message haha. Nĩ mwĩre no arĩũka nake. Asante. Tuma na ndagĩtarĩ Charity Mwangi. Ndagĩtarĩ Charity Mwangi nĩ physiotherapist, na physiotherapist nĩ wakĩgua wĩra wao nĩ ũrĩa ũkoragwo na nĩkĩ mekaga na wĩra ũcio wao ũrutagwo na njĩra ĩhana atĩa. Ngorwo na kĩũria nĩ akũhe namba yake ya thimũ. Ndĩrenda tũrĩkĩrie hau, niĩ njuge Kamau oige ũhoro, njokere na mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Thutha ũcio ndagĩtarĩ Nyanjo Kiba na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga megũkũ thĩinĩ wa studio mena mũndũ ũgwĩtwo Waihũra nĩgetha marĩrie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ĩ nĩkĩ Njoroge tũtarĩ twehũra selfie nawe? Tũkwĩhũra.